kira free education na tionge ni mheshimiwa Dr. Cyril Kalonzo Musyoka. Natoka idea Kalonzo Musyoka, karibu sana. Na netokira na mundu ungi warutaga wira na mheshimiwa Kibaki minister na bado arare minister hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Etagwo na brother yake yani vice president wa mheshimiwa Kibaki. Tionge ni Mr. Eugene Wamalwa. Tomoka idea ciara ine. Na netokira na jambe kia rurire rwituma. Etagwo mheshimiwa Mathufuria ni arekerete thaburia. Jeremia Kiani, tumukaribishe. Jeremia Kiani. Na reke inde mwire. Na jambe ngehuragio uguo na maothe. Igoti-ini. Na njiro ndenda kurihwo ni mundu. Enda kurugama kihoto. Na tumukaribishe wakili mheshimiwa Ndegwa Njiro. Natokira na mundu ungi haha seneta witu umwe wale mararugamire na Rigathi Gachagua kuria bunge kuria senate na njira ya urume wothe niguo tondu mangai ne ai mundu ucio rage tuhiteithie mani kuigata Rigathi Gachagua mangai mundu aherete oguo kai mundu ucio atari tha mangai ena kweli na turaiguithania nake tumwetereire haria 2027 etiguo nigetha nere mwe kinyake mucie hasa niturarugamire wega muno na mheshimiwa Rigathi etagwo mheshimiwa Wambua kutoka Kitui. Tumkaribishe mheshimiwa Wambua. Arabu heja bege haya ruriri ndoikaine muno no ithuĩ nĩ tũkĩmĩoĩ nĩ arũgamĩte seneta kũrĩa Kiambu na bado arĩ okuo etagwo mheshimiwa Mara nĩyo njamba ĩrĩa ndaiguaga gũkĩra Kĩoni. Tukaribisha mheshimiwa Mara. Twĩna ma MCAs MCA kuma pipeline kũrĩa Nairobi, ucio Musango MCA kutoka Nairobi pipeline. Heja bege turaira na kuria Bukoma na ira turare kinya Kakamega tondu tutirari kohoro na ira tutire na itharo 2027 ni president no 2027 no Kalonzo Musyoka. Leo ira turare kinya Bukoma na Kakamega na kuria gwetagwo Vihiga naguo na Kandere rona haria muico ni mheshimiwa kuria gwetagwo Kariubangi MCA wa kuria Kariubangi etagwo Munuve. Tumkaribishe turare nake kinyana kuria Bukoma Hawaii naguo nominated MCA niwe ucio tumuhurira ruhi na kwena mutongoria mwanake hao nake turare nake Bukoma Mr. Kamau kuma kuria Limuru. Tumugeithio nake tukira nigetha tumwire atiriri wa mbere tuiguithanie twacagurire Ruto na njira nene muno mangai na ni twogete kinya kiharo haha ni muraririkana hindi ya kampeni naguo akiuga mahacura ni makona mbeca ni ndirahenania akiuga mama mboga ni makona ke mbeca andu boda meretwo nao no makona ke mbeca mateguthii gwa Cairoku naguo muririkane kindu kingi kia augite na hinya muno ni ati karama ya maisha ni kugwekagwa okoraguraga mutu igana rimwe ukaguraga ciringi 50 ni muraririkana mucoke muririkana kindu kingi augite gutire hindi andu makahuragwo rithathi na kuragagwo ni borithi ovyo naguo ni muronire na kindu makioragwo muthenya ungi haha ni muronire mundu agakua gwa kahuri uguo tahoku agacoka akonekana akuite augite thirikari ira turacagura ndikona maundu ndikakona na maundu macio augite nyumba citu itigathario igutire mundu gatharirie nyumba atahetwo notice na atarihitwo ni muronire nyumba igethario Nairobi nikio nie njitagwo Waititu baba yao ndaugire UDA ni ndauma inyuĩ nĩ mũraumire UDA inyuothe nĩ
Mheshimiwa President wetu, hakuna UDA hapa. UDA imeenda. Nani wananchi wanasema? Nani wananchi wenyewe wanasema? Wameenda. Wote wameenda na Mheshimiwa Dr. Steven Kalonzo Musyoka. Ewu tajalia gani tu ewu na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka. Demora kendo keke. Modo jo enda to henirie. Ruto enda to henirie. Kijado taigio maangai. Ata tuonagira dirisha ria ine kuria na dirisha ine kuria. Musyoka muona kinyaga chagua uria ratigarite na miaki kanda iracina wega. Ende arutirwo dirisha ngari igithiaga. Nituronire nake turamwira kindu kimwe, tugwetereire muri na kibalisho ngwa mugathie rucine tene ndotwetekanio gwa na uria muhiki wa guku kwanyu etagwo ni Betty Maina ni agathie rucine tene tajoria yete magathie rucine tene bas Leure ndimwira kindu kimwe mwatuona na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka oyo matuire wira na Kibaki nimurandirikana atuire vice president wa Kibaki akenyitira Kibaki miaka yothe 5 muthuri atuire akenete akiruta wira wega menake mibango miega magithondeka kinya gukigia na free education nimurandirikana kinya gukigia thimo ici cia muhuko tene gutiare ciarehirwo ni Kalonzo na Mheshimiwa Kibaki naguo rĩu tuonage confusion kĩrĩa gĩkuo thirikari-inĩ na makanjĩria maũndũ ta maya ma thibitarĩ marathogothanirie matirathogothanĩrie ũhoro wa thibitarĩ ũratũire wĩ mũbango mwega rĩu tũraugire gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũthi twethe mũthoni witũ tondũ maũndũ megũthũka-rĩ mũndũ athiaga getha mũthoni wake nĩguo gĩkũyũ kĩaugire ngarĩ ĩtagwo nĩ mũthoni kaĩ tiguo gĩkũyũ kĩaugire ona Kibaki hĩndĩ ĩrĩa thirikari yake yathurirwo-rĩ ona nĩ kũgĩa thĩna-rĩ ĩtathire kũgĩra mũthoni witũ rĩu ona thaa ici-rĩ ũrĩa tũtwarithangĩtio nĩ tũgĩra mũthoni witũ tũnyitane na kũrĩ andũ angĩ tũnyitanĩte nĩ tũnyitanĩte kinya na Mr. Eugene Wamalwa na andũ a mwena ũrĩa angĩ metagwo Anatembea nĩ mũiguaga matiagitwe nake nĩguo na mũndũ ũrĩa witũ wa bata mũno Mangai twahĩtĩirie Mangai Uhuru Muigai wa Kenyatta Mangai nĩtwaherire Uhuru tajaria nĩtwaherera Uhuru nĩguo no tũramwĩra mũnene witũ we nĩwe wĩna mũthĩgi we nĩwe mũnene witũ nĩguo rita rĩngĩ njĩra ĩrĩa aratwĩra tũrũmĩrĩre tondũ nake twĩnake haha he Mr. Kalonzo Musyoka nĩ augĩte hau nĩho njĩra yagĩrĩire nĩguo na tũkwenda kũmwĩra mũnene witũ umĩra kahinda gatarĩ haraihu ũtũrathime nĩguo na ũrathime Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na timu yake na Mr. Eugene Wamalwa ona ithuĩ tũikĩrie mata nĩguo nĩgetha tũhote gũthiĩ kinya 2027 twĩna rugarĩ nĩtwanyitana nĩtũraiguithania ta njĩrai atĩrĩrĩ ũguo tũnyitanĩte mathabu nĩ mega twĩna kura over 70%. Nĩmũraigua no hĩndĩ ĩrĩa twetereire mũtigatigĩre kinya ona Ruto manyitana na Raila acio tũkamaumũria rũcinĩ te nĩtũraiguithania ũrĩa ndĩrenda ndĩmwĩre nĩ atĩ nĩtũraiguithania atĩ tũrũmĩrĩre njĩra ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nĩtũraiguithania tũrũmĩrĩre njĩra ĩno toya iboko na igũrũ ngone tuge nĩ kĩndũ kĩmwe kĩmorori nĩ ahĩtũkia nĩguo rĩu nĩtũmũkaribishe wakiri twendete Mheshimiwa Ndegwa Njiro.